Bũrũri wa Kenya nĩ ũgakorwo ũkĩharĩrĩria macindano ma ngari ma Safari Rally Classic ma gitaru kĩa Afrika ya irathiro na nĩ matanyĩtwo gũkorwo na ũguni mũnene sekta-inĩ ya ugendi kuumana na ageni aingĩ arĩa magakorwo mekinyĩtie gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kwĩrorera macindano maya. Macindano maya magakorwo magĩtuĩkanĩria kaunti-ini 11 na magakorwo marĩ ma kilomita 5,000 gũkũ kaunti cia Nakuru, Laikipia, Kajiado, Taita Taveta na Kilifi igakorwo nacio igĩtuĩkanĩrio. It's obviously been a fantastic event, great for promoting beautiful country, beautiful wildlife we have here, fantastic weather, and us as Kenyans, we all have it in our DNA. This classic rally since the old days. Gũkinyeria rĩu nyumba cia gukomwo iria irigiciirie mũciĩ mũnene wa Nakuru nĩ cihũrĩte kuona kaunti ĩno nĩkuo macindano maya makambiriria. Even as we're talking right now, the hotel is full and we are happy that we are doing great. We can't complain. We started receiving guests as early as 4th of this month, and I might say that in terms of occupancy, bed occupancy, we are currently at 90% with the delegates from Safari Rally. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bodi ya ugendi Dr. Betty Radia akiuga atĩ macindano ta maya ma ngari nĩ makoragwo na ũguni mũnene. Gĩcigĩrĩra kĩa Naivasha nĩ kĩmwe gĩa kũrĩa andũ aingĩ maceraga kwa wĩingĩ kuona nĩ gĩkoragwo gĩkũranĩire na maũndũ matiganĩte marĩa magucagĩrĩria agendi. The rally series is actually lifting Naivasha tourism to another level. Numbers are flowing in. People are enjoying because people who love sport, particularly the rallies, are really out to enjoy. Mwaka mũhĩtũku nĩguo macindano ta maya ma ngari ma thĩ yothe macokereirie na magĩtabanĩrio gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa mĩaka 19. Macindano marĩa marehire ũguni mũnene gũkũ bũrũri-inĩ kuona kwarĩ na namba nene ya agendi arĩa mekinyĩtie. Ngĩribotera Kameme TV mohoro gitau, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mwirori.